giturathime ini kogo ndutiga kwaga guthie kuria urutite muiritu ati uture wigwatagia ati nduri kindu kirathimo ni kikirite maundu macio mangi uthie wiarie tuthie umere ni ndoka onako mahiagia mwakiri onako mahiagia mwakiri kamegwika ati demote mere atiri mere ni ndoka na ndoka uguo ndari na ndoka kumwira no ngoka ini omere ndoka na sukari ugagithi ni kiguo kugutheri biu kuona kono ngiriciga no na sukari makarega ndigacoda makionaga no kariri hau aya na ciari na inyi mwana kioroka mucii ona atakire na indo iria mungiciria nicio bati guka nacio ucio ni mwanake mwega tondu njagirire iroheria iritu itubara niguo jakara ni jakara kaigua mwitu ahikire ta itataveta na ndodo wa muona ona ndui ona ndui kuria thi ate kuria teso kaigua ahikire teso kogo mwana kioka mucii no mwana wanyu muthikiririe ino agoka hindi iria gebanga twina Pastor Jane negetha tukorwo tugicokia ciuria ciigi micii ndirona Pastor Julius na niguria kiuria kiu Julie Pastor Jane agitwire kana Julius akiri sawa kana niguthia athiite ni magarangaga nigu tucokeria no tutanoka hau murimi angiko ni uthumburitwo ni turugi tutambi tunyamu tutu tuothe no gakorwo ndukoretwo na ndawa njega ya kuhura tunyamu tutu nigetha tuhuke riu kwina kihonia na ndawa ino iretwo Agripest kuma kuri ataramu metagwo Capi Limited Agripest irahurana na tuta absolute ikahurana na thrips, white flies, red spider mites, tugunyo twihuruta tunyamu tutu othe nome uria wikoragwo ta nyanine na ndoiga andu aingi matikoretwo mena ndawa njagiriru tondu either ndawa niranina tunyamu tutu biu no wega guthukia wi murimi kana ndawa niranina tunyamu tutu no yaga guthukia igathukia tiri kana ona igathukia mahiu maku riu hena ndawa irahukia tunyamu tutu ndiraguthukia we murimi ndirathukia tiri ti ugwati kuri mahiu maku ino ni ndawa ithondeketwo na utaramu wa kimerera oria na ndetigaga chemicals mathangu-ini ma mimera yaku koguo ono ni ndawa ono ngihuhirira ona hindira magetha makuhiriirie ni onekaga agrovet yo yaku nawe ithimini cia kuma 50 ml thogora ni mubacirire na namba ya thimo ya kuhura ni 0116 333 Pastor Jane oyo we mwega rucini ruru ndina thayo muingi very good ntwake na twirigaine tene baithe ndona na ciumia igiri niguonaga ni ihinda iraya last week ngocihe kaundu kangi gathii twathire kuria jimbo la Kiambu twari county ya Kiambu kwi maundu mari ho twathiaga kurora no muno ni ndacemanirie na andu mari thoko-ini ku Kiambu na makinjira ona niguo manjiraga muthe mwego kuko tutigukona pastors gemera pastors megugiuka riu muthe makinjira ndimugeithie muno na niguo gucaria maritwa mao nditwageithika atumia na athuri kwaja mutumia umwe ndikanda kureire mutungo andarire waire nji ndonire ndari o na kamero mutungo ucio ndahetwo na mutumia ucio akanjira ngurehere riu akondaheire nji arite no torite ni gwitigia mutumia ucio anjirire ona oe mutungo uyu twarire mwenjerere na mutikarihe nice thank you no riu ngikiuga wa Pastor Jane ndakiuriire tondu ngiakirigire akandu ngiakinyio muthe endage mitungo ku Kiambu na ngeigi na Ngai arathime na mutheremie amen Pastor Julius atume kiuria kwi 20014 no kwate atume kiuria gara kuria to ndiramuona kai magarite sawa kuo ndage na no marokaga iro tuko muno magari kundu mathiko kuraihu muno okay rimwe ngwiciria muri no ndagwikia nini very important kafoka hurukia mwiri hanini gukira wira hurukie mwiri ni ndagitari ni athagiriria mundu ati ndagwathiriria bed rest nima kafogo kihuruka nigetha ndugakinyi handu mwiri hau haya katwambiriria na ciuria na message ni nyingi ona itare cia ciuria ciothe no tuciamukagira na tugaciamukira na ngatho no kiuria turambiriria na giki muthuri wakwa ni athugumaga uriri ndamwira ethe uteithio akarega na nie ni ndiciragia no ateithike nende muthaithite na ngakiriria muno
na mundu uyu ndirona akienda gwika kaundu ga kurorwo thina wake ni uriku riu ni ndera nginya andu ao amwe ni ta matamwariirie ndirera arata ake eri mamwaririe etikire oigire ni ndamucambithia okire akioya indo ciake agithie njigua ni gukombora akomborete anga ku acoka koiga ingiekire atia pastors na ni akiregete gwetha uteithio Kenya bejuge tribo na gatonye he tondu tumwe tukora mundu no itikwenda nitaka wathe by the way na guthuguma ri guko kwi maundu meri either no akore na maundu ma bladder maundu maria tungiuga mwiri wake wina undu ngiteithio kana psychological akohie na guoya anxiety maundu ta macio mothe guoya atia tata daria psychological kwa ikurutoira atia Kejuge atiri kindu getiro na gikukiuga anxiety tungigita atia wagagu ngoro-ini na panic urigwo na ngoro itegathie kihiukaga ngoro ikoro ina kindu gitona adrenaline rush hena maundu uragerera hena maundu hena kiuritu wina kio wina guoya wa failure he handu thiete uga fail he handu anaregwo maundu macio by the way ni macungagiriria kiundu kiu kona mundu ni anjire guthuguma uriri ono ngithio na high school imwana cingigera gathina kiaho hi ni ciagiririo muno maundu matari mega ri bullying na maundu macio ri imwana cienjagia kwet uriri koguo ona mundu riu tuge tuhena example na mwenjerere no agerere kiundu esawa abiririe kurugamirwo ri psychologically ni guthiaga uguo maita maingi muno bwana gatonye mundu anahota kurohia rona ni nguvutwo wira ndire na ha guthie mwiri ukwago ni mundu ndamenyaga ni mechanism tondu we no agire control meciria makarituha na wagia na kindu to anxiety ri mwiri uka kunyita na avyura ciagirire tondu hena hormone igagutwo mwiri-ini nyingi itagio ni gukorwo ikirutwo koguo anxiety yo ni tuma muthuri ona no atuike wa guthuguma uriri kindu kingi kingituma mundu athugume uriri ni njohi tondu ne njohi ni heragia kindu gitagwo guards Johi ne nduire jo ne ona tolere ona faraine ogithiaga methugumagira tondu ni heragia reke tuge ihingo cia meciria ugatiga ku guard meciria undu ungi ngiuga riu ni uguo ndaiga ni murimo then mundu no akona kindu gitagwo UTI urinary tract infection ne gako ne athire gikura muno na riu ne thie gakura ikanjia kuhingura yo yenyewe na mutumia ne anjagia kuhingura he handu ngikinya kanjia kuhingura yo yenyewe maundu macio mothe and also meciria no ngetigira kaundu muno bwana gatonye ne gagukoraga koguo ingiuga atiriri fine ni tuge ni murimu number 2 ni ati ungiekire na mbe mundu ngiathire kuria gatake ndungiathire kuria aratake ungiathire kwi ndagitari tondu ni amwanekire pio ni njue ni uteithio wa mwethagira no muthuri akiuga ni igwire mwanike ti maheni ndungiathire kuria andu ao mwana gatonye he maundu mamutagirwo ni kwaria ona he mundu wi hakuhi muno nawe tiga mutumia ucio wethiririo uria ungiekire hi ungiathire kwi ndagitari kana ga kliniki urie mundu enda ateithikaga atia uthi umwire anja tondu athuri mendaga solution athuri matienda emotions menda kwirwo he ni ndramenyire atire gathina gaka ri no thiwo ne ndagitari no heo dawa inai nena na no uteithike hindi muthuri no amwe hope no ngeje kuonia muthuri emotions ni no gete ni rathuguma ni kunoga manogaga sure so ngwiciria hau haria maita maingi ndagitari wathiiri oigaga atiriri ndiemenya kana murwaru uyu kana mundu arathuguma uriri ni undu wa kiundu physical ndingimenya kana ni psychological ndingimenya I wouldn't know maita maingi ndagitari unless ni murwaru atuire onete ero murwaru waku ndarahota guka thibitari riu no akimuhe dawa tondu ni mundu ena history yake unless ni murwaru tocio ndagitari maita maingi gugucokia o haria akwire atiriri rehe murwaru thibitari twike test iria necessary then from there twambiririe kumenya ni njira iriko ya urigiti mutumia agacoka o point iria ya 0 ati ni arera muthuri atiriri ni twethe uteithio muthuri akarega aja bwana gatonye mundu agithi kuria a medic kana ni pharmacy kana ni thibitari ni kumuhe mwihoko
Sure. Todo na hau mutingimenya ni kwarwarite no mundu aragia ndagitari koguo ha hena uteithio anja ndagitari kogo hindi ciothe twamenya ni kiri ni tukumenya tukumuteithia kiugo ni giki ni tukumenya tukumuteithia he dawa ciheanagwo ndangiandika dawa na ndangi prescribe dawa tondu mugwaru ndakiriho no mutumia araiga atiriri ndimuthaithite na ngamukiriria no hindi ciothe muthuri eragwo hena uteithio ungiona akaiga candira record riu nikio ndaiga atire muthuri ni ahitetie no nake mutumia ni anja ndiramuhe to muthuri no egucoka ni athie ethe ndagitari amuhe hope atume muthuri wake kwi ndagitari ucio wina hope athuri menda maundu ma hitho na riu undu wake ri ndangihota gucenjia uguo maretie uringi muraniriri muherere umure ni sorry ni ndakwanekire muno mundu ni etekiraga ni ndakwanekire na ndiane kwanekire na guto mutumio ndari na u ni wendo ni uteithio ndethaga no ngwetha na njigere tari yo oguo tu ukumwetha umure ndi very sorry ndagwethagira uteithio tondu nake muthuri agio ni gwetekira ati mutumio ni munogu kura macuka kana mirigiti ya muthuri mugimari o muthenya kana kumuruta ngondo bwana gatonyeti hahuthu na menya mathugumo ma mundu mugima matinungata ma mwana otho ma mwana magagagia mundu ri ta imagine mundu unyuete cai na akanywa indo ingi na akaria cumbe miaka mingi na indanyua mai mundu ucio thuguma no na runo kununge ko mutumia congratulations ni wikite wega no ria wethire uteithio na njira etari yo koguo muherere no nake muthuri ni etikire kwinyihia etikire guthigwetha uteithio no mwire atiriri akuma riu ri ni ngirema gutinda ngiruta macukai kungikorwo nduguthigwetha uteithio no macarie bedroom tofauti. Okay, for now amuga honete ri odo na thithi vitale dio cia ni instant kuhona hau na gutire mundu honaga hau no na amuga honete ri no magethe ga solution no nigo mutumia ndagaiga nega noga ni kuihuka utuku na diaper adult diaper no itaithagia no gumenye mundu ho adult diaper muto wake wa mweru no athugume muto wakumwira rekereria nigo akiri safe rekereria ni kwagira nigo kiri kwega utagucio tagakiruta mirigiti no diaper karuta reke tuge eke adult diaper cikiro ni andu aria mena mathina maria makinyirire ma adult diaper no muthuri no ahone na no njuge atire nima andu ni mahonaga agithie thibitari ona ni athie cia level 4 thibitari andu mathondekagwo na level 3 andu mathondekagwo na makauda utire level atangithie ngayero kuririkana muthuri uyu gwiciria onake ora no kona ndorite ni mang'uri no kona araigwa ni manianikitwo no still nake no akinya handu aigwe ni nogiria ni kunoga nogiria andu ni rona mundu murwaru akinya handu akera andu tigana inani rekethie no ruri akinogete ni kibonaga tonya ndenda gwetha uteithio ni mundu akinya muico ndegaiga ni njathete uteithio ngaga agiko muthuri guthie thibitari igego na ni nomo gukurwo nonaga athiaga ria tura biu na rimba biu ri kiimagine ati guthi kwa ndagitari ni ndoka ni ndirathuguma ri kaundu kau ni karito kuri athuri ucio no muhiriga wa gikuyu ni ku athuri matendete ndagitari athuri na makua mirimu matangikua not easy yes makua mirimu matangikua nego agreed koguo ngiuga atiriri ni athia cekwo tondu atongo kaundu ga prostrate kana ni undu ungithondekwo tene no niguo yogiragia athuri mathie niguo na ingiro kiundu kikunina reke njuge atiri muthuri ni omiririo ni ona inge mumiriria tu ona haraihu okay aya matara macio ni mega pio tugutithio hanini dry skin. Sour petroleum jelly, sour. You like no other. Ni poa na ni easy to spread. Ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour. You like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Mathe, ugali matumbo. We mathe, gima ya managu hau ugo na heke. Mathe gwetirie gima ya boso, na udehere sosa ya gima.
Aterere wa macaria thikũ ici customer ciaku no ngima mararĩ na niĩ ndamarugĩra ngima rĩ itindaga o hau ĩng'ethetie thĩna nĩ niĩ kana nĩ ngima kana nĩ mũrugĩre no to thiri nĩ ĩrĩkũ thiri nĩ mũtu wa ngima wa Uwezo haha kwa Belling madĩratigara ona gwakwa mũciĩ ndĩraruga ngima ya mũtu wa Uwezo na Yetu Plus ciana irarĩa kũrĩa nginya nĩ niĩ ndĩramathimĩra haiya rĩu kaita akĩmenya thiri wenda ngima njega rĩu mũtu ũrĩa ũrahotana nĩ Uwezo Maize Meal kuma Uwezo Millers Limited no marĩ na mũtu ũngĩ premium nĩguo Yetu Plus Premium ũrĩa ũkũheaga ngima soft ya white na ĩheaga na ihenya kwaranĩria na Uwezo Maize Millers no hũre thimũ namba 0758635890 reke tũcokererie ciũria-inĩ na thengio mũno na Saturday na barabara ciothe irorete kũrĩa Vantage View Estate mwena wa Juja no ndagĩka 6 kuma Juja Town nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mazingira nĩ gũgakorwo na ũhandi wa mĩtĩ na rwĩmbo rĩu thutha-inĩ wa mĩtĩ rwĩmbo rũringithio wega live on stage Steve Rogers wa country Kariuki wa Kĩarutara wa Shirwa Kĩranga Thalinde wa Joe ũndũ ũmwe na Kamanda wa Kioi wa Mwamaingĩ Peter Kĩgia MCs Goni of Thoitai Goni wa Thoitai mena Kĩhenjo okay ũririkane nĩ Saturday mweri 11 nĩ Saturday no tũrathiĩ na njĩra nguhĩ mweri 11 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa October ũtungata ũyũ nĩ wa gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara nĩkĩo ũtungata ũyũ wĩtagwo wa Safaricom Business haha wekuruhania na kambuni ĩno ya Safaricom maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩrĩire tondũ maũndũ ma ũhũri wa biacara matikoretwo me mahũthũ no wekuruhania na kambuni ĩno ya Safaricom mena ũtungata ũyũ wa gũgũteithĩrĩria we wĩta mũhũri wa biacara action nĩkĩo marawĩta Safaricom Business na haha nĩ ũgũteithĩrĩrio na maũndũ megiĩ ũhũri wa thimũ thikũ ici biacara ndĩngĩ survive na ndĩngĩthiĩ na mbere kũhũra thimũ kũme na mũtaratara ta ũcio no marĩ na maũndũ megiĩ internet na haha internet igacoka gũtuĩka kĩndũ gĩa bata mũno nĩ ũrabatara connectivity ya 4G kana 5G na ĩkorwo nĩ connectivity reliable ya kũruta wĩra na ihenya na ningĩ o ũrĩa ũrakĩhũthĩra internet noguo gũgĩkoretwo na maũndũ ma hacking maũndũ ma andũ kũingĩrĩrwo na maũndũ mao magacoka gũtuĩka nĩ mathogwo rĩu Safaricom kũhĩtũkĩra Safaricom Business nĩ marakũhe ũtungata wa cyber security nĩ marakũnengereria ũtungata wa cloud solutions maũndũ macio mothe wende kũgacĩra biacara-inĩ wĩkuruhanie na kambuni ĩno ya Safaricom na nĩkĩo marehete ũtungata wa Safaricom Business nĩ thaa 2 na ndagĩka 45 Martha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku ĩrugĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost ikara ũrĩ fresh ũrĩ mũtheũku ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business Kambuni ya kuheana motungata ma thimũ ya Safaricom nĩ ĩtangathĩte kuongerereka kwa ũtonga wa kambuni ĩyo kinya makĩria ma ciringi tiririoni 1 oho kambuni ĩno kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Peter Ndegwa nĩ matangathĩte kuongerereka kwa hũthĩri motungata mao kinya andũ milioni 50 arĩa nĩ a gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Ethiopia. From 17,000 customers in the year 2000, we now have 50 million in Kenya and 10 million in Ethiopia. Our growth has always been driven by purpose. So it's both how we use the power of technology and our innovative spirit to provide solutions to the pressing needs and challenges of our societies. We know that technology is an accelerator of social and economic development. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩno Adi Kahwanja augĩte kuongerereka gũkũ kumanĩte na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu thĩinĩ wa motungata ngũrani kambuni-inĩ ĩyo. We have proudly supported Kenya as a trusted technology partner, delivering impactful public sector programs in social protection, health, agriculture, and financial inclusion. We have adopted, as Peter told you, 9 of the 17 Sustainable Development Goals into our business strategy, aligning our operations with global development priorities. Our impressive results speak for themselves. Over the 5-year strategy period, we achieved group revenue growth of 48.6%, becoming the first company in our region to record $1 billion profit.
Maunimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ Safaricom Business ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknoloji ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow. Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Aya, reke tũcokererie ciũria-inĩ o rĩngĩ angĩkorwo wĩna kaũndũ gakũgiĩte kĩũria ũgũtũikĩria namba-inĩ ya 20014. Ndahikirie mũtumia niĩ njũĩ wega mwana ũmwe kairĩtu ga 6 years, kumbe nĩ arĩ na mwana ũngĩ kĩmwana gĩa mĩaka 10 na kumbe nĩkĩo twahikania atarĩ na ihenya rĩa kũgĩa ciana tondũ nĩ ahoreragire we nĩ hĩndĩ twĩna kamwe arabu andũ arithirie kama nĩ twĩke nĩ tũthiĩ karacie twaikaranga nĩ twĩke ũhiki ngĩmwĩra niĩ ndina mbia cia ũhiki tũgwĩka wa ndithi ngĩtwarwo kwa ndithi maratathi magĩcainwo ngĩka macio mothe nĩ wendo. Rĩu ningĩ andũ aigaga atĩrĩrĩ twĩke ũhiki wa kanitha ngona tarĩ gũthakĩra ndokire nyumĩte wĩra wa ndĩ ngĩkora kĩhĩ mũciĩ mwana okire agĩtigwo kwao nĩ brother ciake na brother ciake ciĩkarire ikiuga atĩ mwana athiĩ kũrĩa nyina arĩ thutha wa gũikara nake 2 years. Mĩaka ĩyo nĩguo ndĩrakora mwana itoĩ acoke anjĩrage let's talk ingĩnina kĩhiko ta gĩkĩ tondũ mũthingi warĩ wa maheni rĩ he mahĩtia niĩ ndirĩ rĩndĩ gũikarania na mũtumia wĩna mwana wa kĩhĩ korwo nĩ angĩanjĩrĩte mbere nĩ ingĩamwĩrire no. Reke tuge atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩ akonirwo. It's a con. To be sincere, it's a con. Nĩ akonirwo into marriage tondũ rĩrĩ no information ikoni nĩ hĩndĩ gayo ũndũ tofauti na results. Ũhoro ũrĩa heirwo nĩ kĩ ndĩna mwana wa kairĩtu na agĩtĩkĩra na ndarĩ na thĩna nake mũtumia mũteng'eria rĩa kamũte nĩguo amuohe na papers. Yeah, sure. Yako muhana maratathi. Niguo na angĩkana igakĩiko nĩ gĩathira rĩ mutumia akaigwa na ndĩ na gaiti gũkũ. Ko nĩ kaũndũ mutumia varĩte na gacora. Na mutumia ũyũ rĩ na agĩkona nĩwe aimire na ndeto ĩ akiuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na mwana. He mwana ũngĩ ndatigĩte gũkwĩra ĩ nena mĩaka 10. Yes. Rĩu amwĩra tondũ nĩ amũkora mũciĩ. Nĩ brother ciake ciamũreheire. Icio ciamũreheire mũthuri githĩ ndakĩmũkora mũciĩ. Ingĩra mũthuri atĩrĩrĩ ha hena maũndũ merĩ. Rĩu ha mũvira wĩ mwena waku. Mũvira wĩ mwena wa mũthuri. Yes. No uge niĩ ndwathereirie ndeto. Wathereirie kairĩtu na ngĩgetĩkĩra. Yes. Hihi angĩamũthereirie kahĩ nĩ angĩahotire gũ process. Hena maũndũ marĩa angĩka no ige atĩrĩrĩ niĩ mbohe time thiĩ ngecirie. Itoto mwaka mbia kinina kĩhiko. Okay. No ige time nyambe ndĩcirie nyone atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ngũgwĩtĩkĩra rĩu twĩna ciana 3 tũrena kamwe gaitũ twĩrĩ rĩu nĩ 3 na kĩmwana nĩkĩo gĩkũgũita roĩ na coke amenye hena maũndũ maingĩ moka na kũrega kĩhĩ kana ona mwana wa mĩaka ĩyo mwana ũtaroĩ no ũtara expectete. Ko ingiuga atĩ no ige atĩrĩrĩ nĩ ngũkirĩrĩria mũciĩ ũyũ ndemohere ngena neema ya kũmenya tukĩmenyana na mwana angĩritũhĩrwo mũno no igĩambe ũhe break reke nyambe thiĩ keheri-inĩ hota kũrikĩria ndeto no to ti hũthũ mbona gatonye yo ti hũthũ ta rĩu ngĩherwo mũirĩtu wa mĩaka 22 rĩ ucio nĩ mwega gatorega kwĩ gũkĩhikai ayo ngĩkĩherwo kĩmwana kĩa mĩaka 18 gĩũke kĩambĩtie gwĩtia mũgũnda rĩu no anyita rĩu mũthuri na maũndũ mau mothe aratarania ingĩkiuga atĩrĩrĩ icio nĩcio choice igĩrĩ ingĩkwĩra actually we nĩ aroiga atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ anjĩrĩte ekĩhĩrĩ nĩ ingĩamwĩrire no so amwĩrĩte o kairĩtu so aroria mũthingi tondũ nĩ wa maheni rĩ na niĩ ndirĩ ndenda mũkũhikia mũirĩtu wĩna mwana wake mwana rĩ andũ aingĩ nĩ mathũraga imwana ndiũ nĩkĩ no reke njuge yes nĩ kuga ũguo no he ũndũ ũmwe mbona gatonye niĩ out of kwĩonera maũndũ maingĩ ingiuga yes we tũtikũmũria ũrĩa angĩ prefer no mwana ũcio agũkana korwo nĩwe mũtongoria wa rũciũ
reke ngore bona gatonye kwe mundu uhikagia mwana wa kimwana ai kimwana kiu gatuika gigamunyita ukuru sure gikamunyita ukuru na kio kamwenda koguo tuwega na athuri ona okuga ndikwenda mundu na kimwana tondu ni egwitia mugunda thikũ cio andu matigetie migunda gutituire neguo no njuge choice yake na right ya choice yake no gitwike muthamaki wa rucio na no gitwike nikio gigoka gigotengure it's possible no gaka no kana kanini bona gatonye miaka 10 ni ukohota gukomba wega riumba no ihuthu miaka ihore bari ko riumite getiromereria riumba no mumbe you can mold gake ngori atire muthuri hihi ngai yakohe mutongoria wa rucio and I can tell you that for sure tondu no iru ni go de na ministry ya singles ni nyonaga andu mahika na ihe cigacoka tuika miaka ya tukoetwo no cigatuika andu avata muno ndukamuire koguo ingikura atire riumba no riororo gaka no metigagira imwana ndikitoka undu gaka ndikaiguite video especially programu-ini no mona kama kahuro thutha-ini kana metigira kugayo mugunda ona ndukimure atiriri kimwana ni nguya no ndigakihe urithi no anyita mugunda metigagira muno ni kugayo kimwana ni ngakuhe no kimwana ni tuguikara nakio tige bata wa gute kihiko no nie gitikangaya no reke giuke no na thina nete ona kigikia gukugaya kimwana gihikaga gitura mucie kwanyu ndikuci matitura mucie bona gatonye magakinya mucie ke micie minene magakinya handui mundu agathi kwiyethera agetuma no anyita gutire micie ate gwatuika ati ru agaikara hawa ituire ku micie ni minene ne anyihire we muthikirira twandikire SMS utwire niki wiciragia arume ingi ni maigua mena wasiwasi ya imwana wa kuhikia mutumia wina kimwana already no kaigua makiuga thie na thina na muiritu mwana ta manginyitanira na nyina muthenya umwe mamuhuge ngeta ni ndecio neguo guoya munene ati kimwana no kirenehe gicokeri manyitanira mamu wao wirwo guku wendo aina manio ngaigue gikwire igua guku kigamba suka na sere mathi ukajeta oyo na bacenjie kuya cuma waraganio asa aigenega na ribari no ihuthu sure aya kado matwire gitumi kireke mareciria maundu maya mekika to ne makodo magikika muno no ririkane murimi agiko ni ukuretwo gitumburo ni tutambi turugi tunyamu tutu tuothe ukaga dawa njega ya gutunina dawa riu ni onekanite Agripes kuma gwa Capi Limited dawa irahurana na tutab soluta ome twihuruta twiho tugunyo twido tuothe wega wa dawa ino ni ati iraruta mawira maya mothe gutari na madhara kuri we murimi gutari na madhara kuri mahio maku ndirathukia tiri nekanina tutambi mithemba ino yothe ndiratiga chemical mathangu-ini ma mimera yaku ino ni dawa ungihuhira mothe na rucio korwo ni ukugetha na yonekaga Agrovet yaku nawe ithimini cia kuma 50 ml thogora ni mwega ni mubacirire namba ya thimu ni 0116 333 thengio ni kuhurira reke ngumererie riria ngai ehakui gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Jumamothi mweri wa 11 2025. Barabara ciothe cierekeire kuria Helencia, the master planned, fully serviced gated community, Bob Harris Road, 2.5 kilometers kuma Thika Super Highway exit 16 behind Mangu High. Tukiheana title deed cia phase 1 iriane sold out na riu turedia phase 2. Niuretha hagwa ka family home rento ya kwedia kana capital gain. Nitugakorwo na professionals, surveyors, engineers, mafegi, warrior kiuria ugacokerio. Tugakorwo na Kameme FM live, Jegeman and the corporate band. Tusherere headquarter Juja City Mall, second floor exit 14, Vimone 0798 444 111 na tuekuo social media. Herencia, heartland of good living.
Haya tutana shokereria actually kegwire tugushokereria na ciuria thutha mohoro ma thaa ithatu nigukinya irakinya no ne ndakoro ndagweta ndoiga Safaricom ni marakoro boya we muhuri wa biashara mena utugatoletwo wa Safaricom business ni wa gukuhuthiria maundu makoretwo me marito muno ma uhuri wa biashara othe ni rabatara utugata muithiranu wegi uri ungihura thimo tondu no makohure thimo maundu megi internet connectivity maundu ma security yaku maya ma cyber security cloud solutions maundu maya mothe ona kiundu kiuria biashara yaku ingiamukira besha giki ni kiundu urateithiririo kuitukira utugata wa M-Pesa for business maundu maya mothe ni maundu ma gukugitira we na maundu ma guguteithiriria nigetha biashara yaku ikorwe kigacira uria gwika thimu-ini yaku hinya *485# kana ucere website ni ya Safaricom nigetha umenye uria ungikorwo giteithiririo kuitukira utugata wa Safaricom business sinodo wa mbere wa kere Prestige Margarine nemosha mowa gwitikirika kuri mundu wothe wa family eno ni njega na njagiriru kuri andu aria mekwenda kuruga nayo aria mahakaga mugate tondu ina wiganiru wa vitamin A D na E ici ni cia bata cia gutuga mwiri waku na kuhe mwiri waku hinya Prestige Margarine ndire na cholesterol ndire na iria cietagwo hydrogenated fats no umihuthira na njira icio ndagweta nitikirikite muno ndingiguconora hindi ria gwika shopping yaku wathi supermarket wathi duka-ini etia Prestige Margarine. Haya namba ya SMS uririkane ni 20014 kiuria guthi namba na gwikia hau SMS imwe ni turaciona cia maoni matiganite itare cia ciuria Gethuwa koina waka macia nene dona oroiga kuhikia mutumia wina kimwana kava kuhikia jege wehuga waraga aya gatonya guthugumo weti mulimo ne toro era mutumia amukagerio tukumaita maigi agathuguma by the way that is true no solution jaga muno no ona ciana iria cithuguma gorene jigwa cigiukirio omwakoma gamwana karigariko no gagikoma mutumia gatari ala muwe kuekeria Eka mutainya. Eka mutainya. Eka mutainya. Yes. Ndige komaga. Eherito. Eherito hari mundu wothe. Haya, kogo no tuguthi nambe na gukiamukira SMS sikie namba itu ringi ni 20014 murimi ni ndakwira ndugathumbũke ringi ni undu wa tutabi turugi tunyama tutuothe dawa riu ni nyoneku iria irakugitira mbere ni gwakorwo na thina tondu dawa itha ndirani tunyama tutu kana yakone na tunyama tutu igakorwo ni iraguthukira no ino ni dawa ya gwika maundu maya mothe gutari na mathara kuri we gutari na mathara tiri-ini waku ona gutari na mathara kuri mahiu maku iretwo AgriPest ithondeketwo ni ataramu kuma gwa Capi Limited na ndakwira no mione dukeyo hakuhi nawe ya Agrovet ithimini cia kuma 50 ml thogora naguo ni mwega namba ya thimu ni 0116343342 okay kogo we wathie duka-ini etia dawa ino ya AgriPest tugucokereria thutha wa mohoro mathaa ithatu na o ringi kiuria wina kio twikirie ni tugukena tugucokeria aja Njĩtagwo Susan wa Mwangi